haria hothe ori niki urandu ana manyira manyira niki leka gwera ndoke akora burura manyira. You see ndoke akora burura manyira emwega ni jagere tangarora hamwe. Let me tell you wetagwa tia gwita atere tondu nyitagira guku no leke mundu ume kuria ubire oke hetuke kihingo hetuka kanona hetuka ra kihingo ambia makie ng'ombe athuri ngindo mageraga kiugo makana muthuri ucio kana hotete gutwira ng'ombe makagera kiugo ng'ombe ni hana ya muthuri hana atia gwa uka muthuri uka ni muthuri githayo kande muthuri ewona kana ng'ombe ni mitikai angiona ng'ombe ici ciena mikaho ya mbaru na guthia gukomba amenya muthuri ucio akanina uhoro na ukakoria atiriri hothe we yes ndauma kuria nyumire kihingo ndaringa ruwi ndathi kihingo ndagera kiugo ndaikia ritho ndona ng'ombe na no uranyona nini ucio ndagioka murango-ini ndaingira murango-ini ndaingira murango-ini ri ndoka sitting na nginya kirore no wena ningira sitting riu ndaingira guku sitting ndacoka ndauma sitting yes ndoka bedroom ya gutangatha wakora ndagukora na kuria na hindi yo kou guothe ati ndiro ramenya nu undu ucio uratuthomithia atia uratuthomithia we mwenyewe ndeke no hingurira mikora yeah wagon pua betabu ina mgoto pem hado na modo gene kehejo mwenyewe Jamlik Emmanuel kehejo gwakigotho na thuguri from Korea thugo no ipasi karibu sana ina ni letago wakarede wa Daisy itha ya kwambereria thaa ici kila cie hande thaa mogwanja cia miaraho karibu sana atiriri na andu tungiona tuona atiriri ona cia kinya thaa mogwanja ri tuone ra maroka ri he tondu mauma na tuo ithu tuthiu tindikite tukinyie nginya riri turinengera mucaina na mubenje kana rucio tunengere ya nyawira kire kurara ya nyawira ndaigua yuma guku rucini jogu bena kisija makinora miguongo yuma guku atiriri dari wo muno yes kuria unyonete familia ndiragotheria muno kindu ndaigua ni ati witagwo kihenjo ndakinya hau ni ngarikania nawe na ni njoyo na muthikiriria uri raguthikiriria ri atagikui kihenjo guramwana ri gete ndi atuika kihenjo niguceracera guku has gone to many places has bought at even radio in Yugoslavia has gone to Cambodia maju has gone to Herzegovina. Gotangatha has gone to Czechoslovakia. Tuna mukogo. Kara mukogo. Guti haro tutathiete. Mukogo ni mutangathi mwenzako. Sasa. Mukogo ri ni beste. Yaku. Ya thogondui. Tuhetwo nake. Muhetwo nake. So, ngekuona haha. Twahurite muthungu ngeta. That was 1931. Mohiro kaigana atia. Twaguthirwo mundu merie nani. Mukongo wake ongerwo umwe ni kwaria guni akiuma njera. Ngakike mukongo tumagia. Gakiuma njera gakiuga uraciragia na twago kuane kwaho. Gagicokio mweri mugima. Ni ukohe cia thogonoi. Cia thogonoi ko. Nĩ tondu tũrĩkanĩra mũkũngũ. Ndio mwataka tiga mwari ũcio. Mugima. Gwĩ thimũ ya mũndũ. Kohorwo ri gakĩnjaga.
Tondu wathire ku? Ni ndathire kwendia kiraiko. Kiraiko ga kirwa ri andu makihoro wa kiraiko ri. Ate no ina kio de kemundia. Kiraiko nyandatie muno Uganda. Kwa Museveni. Yes. Museveni ucio ekahei. Hai. Ageta bebe dede. Adagirire. Ocio. Kiraiko. Kiraiko ndekendetie muno. Tani mwaka uriku ucio? 19. Na hindeo giathonde that was around 1948 na hindeo giathogotagwo tigatheti. Iratathi ria tene ria cukari. Ria brown. Neko guseka. Na hindeo batiathondeka mathondeka kanini thiko ici. Kere hu hani. Nakera ka Ethiopia. Ode kenya mutikenge. Atiriri. Kaware kuo. Cia Kiraiko re. Wakarede wa Daily Wakaras. Haya mwena kihejo original kana bazu mwenya guku mitambo ina gakora gatabega rwimbo rwega rwa John D na huro kihoro arauga atiriri hari ha mwishori uhoro wa Satan Tho ciakwa wacie hinya ciananga kuigua ruo ndaigua ruo ni kurakara muico arigireria kwa wa Satan na gutire kundu kuruta wa Satan ai wathiite 1951 wareko aterere Teka ngwera ongekaigua mundu na miake ongekaigua muthuri akwira horera muiretu ongekaigua muthuri akwira horera ndukana muri ciuria nyingi muthuri tikahiga muthuri akora akihiuka hau na gutire kona tathiete thiete borithi na wi muohe wa Saitani ndi muthiu na muno ati tuga ne guthie ati Saitani ra hana Let me ask. Wa Saitani re wagerete ke wa Saitani kana guthaka indo cietagwo mundurume waigua no amariuka kohana atia wa Saitani Saitani mwene hana atia Saitani re anasia rangi wake hasa to githi rangi wake ri no mundu muiru kane muthungu rangi wake ri ni ta Joel Mucembe koira Saitani ekirogamo rangi ekirogamo Kama na akuheria Eribo. Bogwa Eribo. Warie. Warie le. Neta warie ware. Tareke turore. Hena muthuri etagwo Henry Waweru kana Giraga. Giraga gaita maithori. Warie wake. Giraga ndo warie wake naguo. Tiga ni thikũ icio ona urito wake. Iranyihanyia ahitukite ng'ombe na kilo 18 Saitani tareke tutigana Saitani ndagacere Saitani no ngimutugeria muno ukauga ndauga Saitani akwa ndaigua ni muranjetha na tiko mwethora mwetha Oria ndiko dago tatigana Saitani tutigana nake kuga ni arethwo ndaigua mwario ciakwa umwene handu hariku ngithe studio nene edi okaingireta guku mundu ngiana Joel Mucembe na guku ndi mugeni no ona tungicemania na Joel Mucembe no ndi mwiraga Joel tara kibande giaku ona kiandikite ijana kianjitie na esi ngoma ona kiandikite meja ti Mucembe na kiandikite ngoma
Yeah, joto ni userire. Na karibu sana. Thank you very much. Ndo wabeni twamenya wana nyito. Ndo wakerere. Yes. Joke kituraria nake. Yes. Kimzaire. Kimzaire chonjo. Kiumete thuguno ya. Yes, akire thuguno ipasi. Thuguno ipasi re. Thuguno ipasi wona uma thuguno uharuka gokanyitarami. Ndo wendu horo wa thuguno ukanyitarami haria kianda. Na no ikuruke na waya ikuruke haria kianda ri. Uguthie stage yetagwo Kojoa Bus. Kojoa Bus. How do hatu magira Kojoa Bus. Taka ngothu ngothamiragia horo wa thuguno itondu wendu uyu. Hau Kojoa Bus. Ugathie Kojoa Bus. Kojoa Bus. Wendu yetirwo Kojoa Bus niki. Kenda gogwa niki. Kuna andu moi. Kojoa Bus yetirwo uguo ni riri. Hakandikwo usikojoa hapa. Na andu ri magakojoa. Na rĩu arandike. Usikojoa hapa. Haya. Hakandikwo ringi. Usikojoa hapa. Kwani husikii? Nona handikwo uguo? Magakojoa riu biu. Haya. Akero hakandikwo kabau kangi. Usikojoa hapa utafungwa jela. Matirata. Leo ndio hende marakojoa biu. Mukiona sali. Hakandikwo usikojoa hapa hata unaweza uawa. Matirata mbura. Leo mwandikire akinoga. Akiona Kojoa Bus. Itigana na ori. Ari matithugumbaga. Na no amerwo guo. Ohoro cio githi. Mundo igiro Kojoa Bus ri. Waigua Kojoa Bus riu no we ngari. Ukena guku. Ukena Nairobi. Ukena Nairobi. Riu tauni ino ina Kojoa Bus yetagwo atia? Haga tauni hetagwo gatauni ga Gatumi. No riu thuguno iri riu ndukire thuguno uikuruke guo ujie Kojoa Bus ukore ha Gatumi hau Kojoa Bus riu oe bathi wambate na guku tariu gioka guku kumite ku ngumete oku Rosine fatane kuma ngoriorio tondu he bathi hau tuthiana witagwo Dibra wanya kwenda na tondu mwene bathi igiri mwene bathi cio etaga Jesu anko tondu cia Bungoma Yesu atongolen amwetaga anko na hindi kwe hindi mwene bathi iyo tukuitwo ni bathi iyo nona tukeki turia twitagwo atia tukwini keki tondu naku Bungoma gutiri riu ningi tukiuma na Nairobi tugicoka uguo ri ningiona tukeki turiganire na ndereba basi nikule keki moja hapa kapana hiyo keki ni bwana bwana ni ya Bwana Yesu Yesu watongaland no mwene bathi icio kuna mashabiki maingi muno metiunda natundi urona unao kwaja na Dr. Irongo asante sana ona muthe ndegenyeri ni kwa ndageithi yake muthe ndegenye muthe ndegenye mukengeithi cia muthe ndegenye na kwi hindi mweshimiwa twendete muno mwetimu twendete muno witagwo uwaguka rucini John Njogu wa Njoroge John Njogu wa Njoroge ngwĩcia no amenya tukiari horo wa ma riu njari hana mutara na mutarani andu amurenja mundu ragai ngathiti mukamenya riria thitima irora tando Njogu wa Njoroge na mukamenya mwamenya irora rina na mutire shua menya imwe na ria mukwanjia kwenja kana makoro na generator agwika atia backup ni tondu twacemanagia na mweshimiwa Njogu wa Njoroge nie ndamuhengecanirie fiu tondu na muthe ndegenye nikegithe ndwe mundu wakinyuthia anjire kumwenja haha iguru no menya othe ni maiganaine na ne mwe ona rangi wa ni umwe exactly tiga Njogu mukuru ukona ndegenye ri ukona ndegenye arafu ndegenye ni anoka ni enyaririte
Eni arita maisha na kio. Ono kira maisha tika kulia na kio. Jogwa thire kwenjwa. Lewe jwajiria haha igoro. Thitima icho. Oria wa mwenjaga ri. Ndona no kihinyia na magana magathi. Mwenjwo njogu wa njoro akimwariria uru. Akiura. Ujo wino kire hana muthende genye. Baika ikomina mogo haja. Unega. Keni kira kenge ngoria. Yes. Goko guthuma goko. Thank you muno. Ni miruga mutura ongerugo wi mutheru wega. Gutire kindu kegata mutura. Na mutura wa ciringi 10 no muri na ngima nyumba ngima. Ai. Kai kwa nyuenda gihatia. Andu ara he bushiri. He bushiri itu. Dogonoi. Ni hakiri bushiri kurigania na kamuka getagwo kuhitukira ri. He kabushiri ke hau. Geta gwatia. Geta kauga no kamwene kuhitukira no. Oh, ne muri ya garaji. Ne turiaga mitura. Mitura. Ne tinagio wega muno. Ah, mutura iko mi igana atia. No na thithi wa mburi. Thithi wa mburi. Thithi wa mburi. Ne turiaga ngima naguo. Thithi wa mburi. Turi athuri ta 15. Thithi wa mburi niki. Muto wa mburi no haha thithi-ini. Oh, epatike ke haha mbere. Haha mbere. Ndino hakoro hanorete na hakoma. Ai. Kiro kahutithia ngima hau karuma. Rere. Kido kifata ta thithi wa mburi. Kindu ndameria matikana ru. Oi mwega. Muno je na uru. Oh mikaraja. Yes. Ati njega kaine. Haha. Haha njega kaine. Hau ndingiuma. Ndaririkana he muthuri wetagwo Kanyi. Wito thogo na ipasi. Ni urajire kwenja ndo njegeke. Ai ngorete kenyathi. Arenja thuri njegeke. Manya ti andu ale makorago na thithi ni otoithie. Miaka ĩyo. Ona mundu Kanyi aranja thuri njegeke. Akarehia atia. Nĩ ng'ori. Njegeke ĩmwe kana cierĩ. Ĩmwe. No he njegeke ararega. Ireko. Ona ko ni we Kanyi ri ikire tu cia Kanyi tu ni we Kanyi ithe tiguo tu ni we Kanyi no enje papa si njegeke. Kanyi ndara tutire ndara he ni itumi wega no kuri athuri arera toka hapa. Ocio na muritu tani ndimwire ndimwigate gero toka hapa na ke mzaire ndagere tigana ali no ko yomeriria ri na ke ngwire tono aji ogoroki na ke ngwire tono aji ngoma itaramenya ka ciumagana ku ni ndakuona uria ukite ni ndakuona uria ukite kire ngoro ri kire ngoro ni kigitekaga kire ngoro kaba kwearia kaba kwe no he mundu mangi utagirwo ni kwaria ona ke ngoro tigari okinya tukoro nawe ri yes koro ndina tha waicire yes ogire studio B haya ni aubuthiri goka haha ri ucoke na au ati ngoro ati ingire na kuri ndike ngwire miaka ndikana kumatie ndike ngutari bale athuri yo indo arere miaka 70 ri ni Ngai akoragwo ahete mundu tariu he kihi kia muiritu wakwa toitha kihi kihoe kihi kia muiritu wakwa Madarina o we muiritu etagwo we nyore muiritu etagwo Madarina ndi Madarina na kihi etagwo Kagwema kino ikuhikie kina miaka igana 61 natijaikanyiwa Sitawanu akire mwanake ka Ibrahimu ri agikija ate Ibrahimu netwa karuere arura miaka igana 98 na ni anegenaga ni etwo tene na hendo tutikinyete hakuhikania Kagwema wakuri Kagwema yes na miaka Kagwema no akihigia kwa
Sio mwiretu wakwa. Agwetaga guka. Ni. Tondu nyina na miaka igana. Ni wakagwema. Nyina. Nduongerera ate. Madalina. Karo Madalina ena miaka yani naite. Yes. 61. Haya Madalina ri kihiri kina miaka igana 61. Nituo. Ucio ni mwana wa miritu wakwa. Miritu wakwa etagwo Madalina. Madalina ri ena miaka akigea agire arathimirwo mena miaka tondarika ni mahuru ni manjirire batumira marwa PO box ugandenda eno ni maika ki kugare mwiri na itawanu Madalina riu kugare mwiri ikai ire koragwo ku ikaire koragwo ngongo mwire tu waku agia ri koguo ri akwandikire marwa koguo ri andikite atia dia andikire na gikoyo agete atia we mwega papa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ na ningĩ njuge no ngeithi nyingĩ ta makinya ndaci-inĩ wa kerĩ nĩke njuge ndirĩ na ũru nĩ ndathimĩrwo na mwana ũng'athĩtie ta cia gwathiaka baba ai hihi nĩ ũrĩ thakame ya hitira Geregereire ni waku Madalina ni waku Madalina ena itawanu re ithe wa Madalina kehezo rĩu mzee Sijandoropas wena miaka igana Sijandoropas we muhenga wena miaka igana Sijandoropas na hĩndĩ ũrĩa wari ũhoro wakwa witho nĩ kahinganda maũndũ wa wanu warĩ ku witho nĩ kahinganda nĩwe rastborn wena miaka igana acio angĩ othe mekuo Arenu Arika kuna shige Fisco Africa atashige ki Fisco Africa harado acio batingĩriga mũno ndaugire atĩrĩ nĩgetha ũmenye wega tondũ ndũnjũĩ no nyende ndũkahĩngĩcauga atĩrĩ mũthuri ũrĩa ngahana no nyende ũmenye na mathĩna marĩa ngoragwo namo wa kerĩ na wa gatatũ twenda kũmenya ũkwĩgie thaa ici tondu thĩna wa mbere ũtarĩ ũranjũria no cio wĩho ngoragwo ndĩ mũharu hingo ciothe arona na kaĩ nĩ ũhana na ndũkagerie kũnokoreria ũhoro ũcio ndũrabatara kwĩra mũndũ wambe ũmenye hau ndũrabatara kwĩra mũndũ wĩ mũharu thauthi ha kĩũria kĩngĩ marital status ya kĩhenjo wĩ mũhikani marito niĩ ndirĩ mũritu marito nĩũrĩ mũtumia mutumia wa mbere ngikwira ũhoro gũikarĩte wenda kũmenya ĩyo nĩyo ĩtagwo marito nĩ kũmenya ũrĩa single kana nĩ marĩndi we reke ngwĩre niĩ hakwa niĩ mwenyewe ta kĩhenjo nĩndaga gũtarĩria niĩ mũtumia wa mbere nĩ ndamũhikirie tondũ wĩna atumia ndamũrutire icioro wĩna atumia igana mũcioro na atumia igana etagwo Halima Abubakar thutha wa kũmũhikia wamũrutire icioro tũikarire ũcio nĩ mũtumia wa mbere Halima Abubakar tũikarire nake mĩaka 6 agĩgũtiga tũikarire nake mĩaka 6 na tũrathimwo na ciana cigana ũna mwana ciana 5 tũrathimwo na ciana maikarĩte mĩaka igana nĩguo ndacokire ngĩtwarĩra na nyuki so mĩaka ĩno 6 rĩ kaĩ mwagĩciaraga o mwaka imwe ona nĩguo tũtigane rĩ niĩ ndarakaririo nĩ ũhoro ũcio tondũ rĩ tũtiaciaraga ciana cia kwĩriga tũtĩna thĩna wa rũgiri rĩu Halima rĩ nĩkĩ bekaga iciũrũ nĩguo muone Halima rĩ ndũndũ nĩkuo kwaru na kũ iciũrũ we wathiĩte gũcaria kĩ iciũrũ biacara wathiĩte biacara ni tondũ nĩguo twatigana rĩ ndacokire ngĩtona nyuki
nä må thångå etagwo John Jesu gäandäkwo harima wa mutiga ici uru mutigana ku ni rä u gä tigwo ngä å ka rä u ngä kå rora ngano ciana ici ithano watwara ndacokire kå må ria rä kå ria kå rä athire rä rä u gå tiarä thimå na kä nä guo nderirwo nä ahikire ciana ici ithano mwaciarä te na harima ciäkå ciana ici ithano rä u ndiatha må tiga nacio na kå harä tå ronania nake rä u nä guo ndacokire ngä å ka kå rä a kwa John Jesu ngäandä kwo nä nyuki ngano-inä arabu kå rä å coka hikania so nä kwa må tumia å ngä kå eni hakire mutumia ndahikirie nake ndie kå raumite maumite na baba wao o githumo etagwo Nyako ngihikia Nyako tå gä ikara nake fofoia ici tå raria rä harima twambe tå coke harä we rä wa må hikia wä na mä aka igana mä aka tigana o tondå ho ndä agä ra maxi tondå hau nä ho hagä maga nginya må tå menjage mutumia waku wa mbere harima rä wamå igire we menya nä ndahikania we menya nä ndahikania na ndacoka ndoka ndoya Nyako tå ikara mä aka ena ciana igä rä na ciana icio ndamå tigire kå nacio ndabutwo nä John Jesu wabutirwo nä kä kå ia ngano gätiga Nyako kå ndå kå rä kå må tigä ire nä nä å cio tondå nä kå ratuorire nä guo ndathire nginya Karatina njanjoera wa mbau ngä korwo wairuro wa gathä gä ra ateo wairuro wa gathä gä ra ngä må hikia wina mä aka igana gä ikanda tå ikara nake mä aka 11 wina mä aka igana ciana kenda rä keco nä rågano rwaku twarä kä rä ria wä na atumia atatå tå tinarä kia må hikie må tumia wa må ico itio wa Karatina na twacoka twatara ciana ciaku ciothe cioka ciana 16 nä ndaikara ngona hä ndä ä nä ndaikarire å yå wa Karatina må rä hamwe aca nä wamå teire å cio rä na ciana 8 å cio nekire atä rä rä å cio na niä ndiarä na å ru nake kwao rä baba marä atongu kå ngä ra nona makiuga kå u gwa baba wa må gå nda rä manjakä re harä a kä anda mane ta makä rau må riå rä u niä tondå ndä må riå ndä randä kå u rä u na baba wa må tumia wakwa auga ngä menya haha rä no kä rä ita na ndumo gå tuä ka nä ndahikire no ndikahota kwaria må ciä å cio nä ngiuga nä gwakwo ndatiga nä gwakwo wega rä matingä na ciana na makä ni harä a marä rä maga ä menya niä ndikå hika ndikå igwo å kä å ra niä ngä ka atä niä ndikå må bugo niä ngä the nä gå kua kä ndå ndakua ndå igua nä wo tå heaga indo ciothe nginya nguo niä ndiakuire ona ndarå gamä re å guo å kä å ra ngä å ra niä ngä thiä wathiä kå rä u tha icio ora ngä thiä ngä andä kwo Naroko wä ra wakä kå rä ithia tha ici rä nä må kabi wä tagwo Kaurai nä wate atumia atatå må kabi wä tagwo Kaurai ole Kaurai warä ithagia ng'ombe ndarithagia ng'ombe ciake gå ciå rå ria gå ciå rå ria tondå anake ake rä marä athomu kå rä andå mathai mathomete tene ona igua makä rwo ona mathomete tene tha icio tå rareria kä ndå mwaka wa 19 no ro rä u 19 kä ndå o rä u kä ndä kanä 49 tiramenya ndä no ro rä u å rä arä itherå guo kidogo itherå mwarä wa Kaurai ai we Naroko itherå papa Naroko gåkå gwa gä tonga gä aku rä mwarä gä tonga nona gå kå itherå papa ya andå manje gä tarä itherå athi hambatä kidogo rä mwä rä itå årekage ngå horo å yå mwarä wa ritå wa no aciarithia mathai tirä mwä rä
Wende kiurehe horando reka ngoyoro. Na naria ngokete itharu go futwo na wanjagia kuga. Ware ho. Oh, ni na mwana ende atheria gutahika ruci. Ukiona gike nigitoka. Royo ne wira. Yendi arekire atahike meri. Ukiura? Ya pere. Ndimwe atukorana mbere. Ukiura niki? Ni tucemania nake na Bilbil. Watika mutumia wa kana? Dina mute. Twathi nake na Bilbil. Oh. Mukiura nake? Ni ugucoka muhikie? Deni. Twitora ndathie kimuhikirie. Na tukigia riu mwana ucio. Na tukia kangi getagwo Naipusi. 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 Sayanga. Monire mwete mwana Naipusi. Na Sayanga tukigia yari ciana ithatu na umwana 16 uyu ungi ndirarikana uria etirwo on Maria tatu no gera ciana inya ni ciana 20 wa mutera uyu mumathai wa mutereire makigirwo na kindu kirua ta muthuri ni aconokaga muno we horithanĩtie ũkehorithania mutumia makagirwo wagirirwo nĩ ithe ni uri munyaka wa kuhikania gwa itonga na ndi kĩũndũ ngwagira ũguo kũgwĩra ũguo ũgakora gwa itonga nĩ wahikania rĩrĩ ũcio nĩ mutumia wa kana wagĩrwo nĩ gũcoka kuhikania rĩngĩ tita kuhikania tondũ ndacokire ngĩona rĩrĩ haha rĩ ndahikania ndirĩ na gĩsmart kĩu Ndi na guoko gwa kihiko. Hauna nyota ya ndoa. Ni kuna andu mekihiko gya kiguoko gwa biacara. Kuna andu meguoko nona riu guoko kwa kuiga atumia ngiona nduri na nyota iyo. Ucoka igethia. Ni ndethikirire muno Na icio wina kindu miaka igana riu tondu ati atumia ana. Wina kindu miaka igana. No nguri twatara miaka ni ukurakara. Tone ndandikirwo. Orenge. Ngiuma Naroko ngithie Bungoma ngandikwo gucina igwa gucina igwa ri kai igwa icinagwo eni na ngihikia mutumia kuu tondu ni ndi gusurvive ndeika kirikaniro kirauga atiriri kaba andu eri ungithoma kamuhari haria kianda mbaruya kaba mundu menda ikare eika no he bata kou kwa igwa ngiandikwo no ngika muda munene muno mutumia tagwete mura ngiandikwo gucina igwa ndi riri igwa ciana ne handu no igwa ni ciana na piu ni guciuka igethwo ri ni kona mahuti maingi muno momu kuno wakagia mwaki ndui kigwa kio Kenya gitingihia Otone keigo. Ithe ti keigo. No mahuti maya momu ri. Ni makuhia. Tondu riu mekonogia itinga, ukua kimurigo kinene. Riu muda umundagio guo. Mahuti mwe mageka atia. Riu uria wanyandikite ri. Uri ngimundia ri ari igwa-ini. Turuta mawira mangi me mbere itu waigua muthuri akuria thiini ne waigua nirire na gicinga uyo ni manda ucoke umenye undu ungi ndwagwatagia mwena umwe wathiurukaga guothe niguo mwaki ucemanie na gatagati mundu ucio kwa kurira kirimo kia muthurire gia gatagati wa mugunda Murutu wera wekeo Gesina Gehejo Sujana nyati Sujana sadi Gesina mbotu Oma Orocio ndu wauma igoti-ini kundu kwenda kwamba kwaririo thaa ici Jane passport kuria Murata wako Marcus Mega Steve Showama Dahire wega tika dietite dahire wega Dahire few
Ane nore. Pasione. Io la Paraparacione Wakanyugi uyu ni adirikania. Todo. Ino ni kirogeithia tungatiri ndigikinyia eri. Kuraringari ithie riri. Kona ni muturire waku muhuro ari ohana atia. Wai tungatiri. Nditoketie. Heka mundu kangi. Na Pastor Paul Kuria. Bishop JJ Gitahi. Ni ma ni mathira no arekia we. Kamundu getagwo Thuo. Thuo ni cousin ya Wakanyugi. Eni ni gako Muranga. Thuo ri ni kari ukora. Makihora na ngeta hwaini ri. Makihora mutungatiri. Father ini. Mambo hora ngeta ri. Muthenya wa Umburi ni wakuhiriirie. Nigo mundu athiaga haria akanyamu-ini kari na kanyamu kau ri ni ndirehoyaga gatige kunenehio undu father arakumenya. Kayonaga mundu ngakinya Umburi ndire ndathie Eke gutaririe ni nyingiritwo ni maundu maku ni wa muhuro wa riua na nikio ndarigwo atiriri uguo turanyitania nawe ri matine ni kwirirwo guku ndirarega no thabari pastor ni murata Nyaguthie Umburi nakĩamba makĩhoya father akarigwo gagatiko tondu kari gakarara-ini ũru nako karimũ karĩa rĩ gakĩaria rĩ gakĩhera rĩ iniũrũ rĩ nĩkakwĩrĩria haha father rĩ na nĩhega na karũthingo aikwĩrĩria ũguo father nĩagũkamenya father agĩkira akĩhihia na hinya agĩcoka akĩanĩrĩra ũrĩ ndaimono no ndagũkora hau maitũ kang'ethe father nĩagũcoka rumane haha ndũngĩhiũkĩrwo ona rĩ na ũmwathani rĩ no nginya ũkĩririkane mũhuro wa riũa nĩndĩa kũhiũkĩrwo nĩagũcokete nĩ ndaimono agateng'erithia nĩagũkũmuthũra seriously gũgateng'eria amenye mahĩtia ma Umburi matituanagĩrwo haha ndũngĩhiũkĩrwo reke ngwĩre mũndũ nĩ mũndũ naĩ karĩa mũtego gakĩgwa mborera tugire ũmũthĩ nĩ mũthenya wa rĩrĩ wa gũkũmenya we tinie we nĩ ũyũ wambe ũndarĩrie wega tugire ũmũthĩ mũthenya witũ gũkũmenya na tũkinyĩte ha marriage na nĩ twatiga kũndũ gwĩtagwo Bungoma nema na gathuri kahĩa ona gatiahĩire nĩ ndacanũkire tondũ na igũrũ ndĩ mũthomu nĩthomeire rĩrĩ emergency na nĩthomeire maũndũ ma terrorism nĩũrona haha niĩ terrorism wathomeire kũ niĩ nĩthomeire wathomeire terrorism kũ niĩ nĩthomeire nĩthomeire maũndũ ma terrorism in fact ona ta rĩu andũ arĩa mekũrĩa gwĩtwo America mangĩaga mũndũ ũgũka na gũkũ nĩ mwanjie ndute wĩra ũcio ndĩmaikĩrie na WhatsApp nĩ wahotire gũthara gathuri ndakĩmũtharire na ndamũthara ena tũinjarĩ kidogo nĩ ndamwĩrire wĩra atĩa baba ni kufa na kupona kaguni ponye kaguru ndeithia kufa no agũthikũ mwaki ũgĩthiũrũrũkĩ direke mena yothe je uko na panga ya kufanya nini panga ya kazi gani
akajira niko nayo mwanangu. Kimuria rĩngĩ, uko na hakika? Na no kũrahĩa. No kũrahĩa i. Mũgĩka maũndũ maya mothe na mwaki-inĩ. Mwaki no ũrahĩa. Nĩ hĩrĩrĩrĩ. Nĩ mbunjiguire kũrĩa na kũrĩa thĩinĩ. We baba. Tono na kani titamen kura ndani sio aje kama kanini. Na ni kama roho ama. Unajua uko jehanamu. Tono jehanamu one ngikore hana ati uki. Ile tigo thiro kio ni mwaki. Nene mwaki. Nene mwaki kwa Saitani. Onire ko hana ati. Ha, tobe tutire na gathe. Ngore hana wa Saitani uri Adamu. Ndejaga marima. Kezo na musena mwiki. Ni uragukurekeria ruriku. Ngakura rwa Saitani. Haya. Haya. Ni ruku tungiamba kurikia. Na ngano igire pending. Gathe karahirwo. Gathe karahirwo ri. Hena rugano rwaku gwa Saitani. Nitobe turekanie na Saitani tiguo. Aca reke twabe tuhonokie gathe gaka. Gathe gaka. Niguo tutigare riri atumia acio. Tawete mutumia wa gatano tha ici. Unataka nikusaidie? Sasa ni wewe sanilo. Na karajia kunuma. Siniwa makisha. Nane damo taithiria. Hai. Ile na vaga. Haraka mwaki utanoka. Haraka. Shiba shimo. Akeye gushiba. Kinoroka no to mugo na muneneri gushiba gagiciba gakiharuka gaharuka ne gagitigia haka kingo ke iguru riu uko irima-ini kimuro kine irima-ini gaitiga gagakingio haha ore riu gaka riu mwaki no na ithuĩ tũroka tũhogetie mwaki tũingĩrĩte kabisa polokela riu mwaki waingĩ harĩ kahorokia mũtwe gacoke gakambate ũguo ũkĩona moto imekaribia polokela gacoke ningĩ gacoke no riu mwaki ũgũka ũhĩa wakuhĩrĩria rĩ gaporoke na ikikaa nitafanyaje? Gekoria uko na kopo kana tena kopo gakiuga Kete na kopo otini watini kopo ri mirugamie na kigwa kimwe ucoke we ni waingira nginya mutwe kopo ini hani horahi niko ukahata kuhia kire kauma na iguru oxygen nĩ ũĩ ndateithirie mũthuri ũcio thiĩ kakapolokera rĩu wĩra itwarĩ rĩrĩ kũguthũka tondũ kobo no amenya nĩ plastic tene wa Monica wa Kariũbangi koguo nĩkorwo nĩ plastic tũgĩkoya rĩ negaitĩkĩirwo nĩ nini twathire kwenjera ũrĩa ũgĩthiĩ kwenja ngwacĩ nĩguo twanjire kwenjera mũthuri hau kũu no ikare Seri mutumia wa gatano wate. Karibu sana ada unakoringa wira proper jetagwo wakarejo hadeithi wakaras haya na niĩ tagwo Kĩhenjo original mitambo-inĩ ya Muoroto FM nĩ ndahĩrĩria kũrathi mwena ũyũ nĩgetha tũkenga nginya mathaa 7 mũndũ acoka ainũka kwao ũrĩa ũtekũinũka nĩ ũhoro wake. How are you darling? Acokera. How are you darling? Ndimanyerete gwĩtwo darling. Ndimanyerete. Wĩtagwo atĩa? We.
Ade. Ndi bayarete. Mosiere reke ngwire. Yes. Na ti hende. Tiende tende ni ora maratigire. Andu akwa. Ari kuri. Kuma rege 60 years ago. Niguo ndetagwo guo. No thiko ici ni we. Nginya miaka yothe. We. Kana mnagani. Nyamba maundu mau ndamaiguaga riri. Ndamaiguaga TV-ini. Mena Alfredo Alfastis. Cesar Paloma. Alejandro. Ona icio. Nicio nagira kou. Thogono itu chonjo. Yes. Maundu matikire mega. Kuma itiga no muthenya wa ira. Ngiona ndirathire ndakwirira atiriri. Niĩ ndĩ mũndũ wa andũ. Niĩ gũtire ngari ndarehire kũharũrũka thogono iyi. No. Wauma haha ira thaa mũgwanja. Na ũrathire express kana ũkũrũgama? Ko twatigana. Niĩ ndĩgũthiĩ thiĩte. Thogono iyi. Gũkinya taũni kuoya mũtoka haha guo rĩ. Ndaigua wa mũtoka nĩ ndaingĩra ngari ĩragũthagũthwo. Nderwo cuhũka. Nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩgoci. Kĩgoci wa imĩri. Nĩ wa Naivasha. Aranjĩraga the. Wenyue haha ngari-inĩ yakwa. Ndona ndathama matatũ-inĩ. Tigiti thĩ ndwakĩhonoka. Ũrathire na personal? Ĩni. Private? Na kuma haha nginya harĩa Konjobas. Guoko ndarutĩte njoguo. Na samosa. Tarĩ thambutha. Tarĩ mwene. Greater than. Rori rwa greater than. Thogono imana ugatia. Ndaigua Konjobas. Stage ya hanyu. Stage ya haitu. Konjobas. We arathie na mbere athina kwa thaiku. Ndara kuigua Konjobas. Ria muri ugu mdogo. Wanjirengei aroka. Tũrangia na Wanjirengei. Tũya na atiriri. Thaa ici na nĩ tene twathi gwĩka atia. Thaa ici nĩ thaa cigana ũguo? Nĩ kĩndũ nĩ tene tondũ nĩ kĩndũ thinacara na nuthu. Thinacara na nuthu nĩcio ũreta tene? Nĩ tene kũringa kĩmũthuri rĩ. Mũthuri? Kĩmũthuri nĩ tene. Mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũinũka thaa cigana? Mũthuri mũinũkĩre no nginya ũtukanie na nduma ikai. Kani. Kuma kĩndũ thaa inya. Ona rĩu kwanja rĩu hau ũguo. Tũranjia gũtereta na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirengei. Teretaima. Tũteretangĩte ũguo rĩ. Bundi Gatimi rĩ nake nĩ acereirwo he mũndũ aratumagĩra thuti. Aratumagĩra harĩa kĩanda. Bundi Gatimi. Harĩa buroti. harĩa. Na gatuka gake ga gũtumĩra ke harĩa kĩanda. Nĩ acoka ũko nake. Rĩu hau hathutire handũ mũhe mũndũ aratumagĩra thuti. Aratwetha tũmũikarie. Tũramũikaria aratumagĩra tondũ ndĩrendekanaga ũmũthĩ. Tũrona tũtũmane rĩrĩ thota ciũke hau. Tũnyue tũkĩmũikaragia. Nyuaga thota. Rĩu nĩ wanyita thota? Ndona thota. Thota ũroka. Na ndacoka ndona mũthee. Ndona Wanjirengei. We ona thota. Ndarĩa ngwĩre. Meciria marĩa ũkoragwo namo. Wetue mũndũ. Ngona mũthee. Ngona thota. Ona ndũkona kĩndũ. We ona thota ĩika. Na wetue mũndũ. Construct a person. Wetue mũndũ. Njiguo ũrĩa ndĩraigua ndige kwĩhe ũhoro. Rigathota. Ĩni. Rigathota. Na nĩ thaa igĩrĩ thaa ici. Thaa igĩrĩ cia ithatũ. Ciakinya 4. Ciakinya 5. Ũrĩ o nja? Ĩni. Rĩu ũrainũka? Ciakinya thaa 6. Ũtukũ? Gatimi arauga atĩrĩrĩ. We gũkoma handũ harĩkũ? Nduka-inĩ yake. Ndĩra Wanjirengei nĩ twambate. Na kwambata rĩu gũthiĩ nĩ Gathaka. Ũthiĩ ũguo nginya thũgũno iru harĩa haitũ harĩa mũciĩ-inĩ. Na ti rĩmwe rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũcemania na mĩkora tũgĩikũrũka ũguo. Na nĩ thaa thita. Ndĩra Wanjirengei ũrĩa mũndũ ekaga nĩguo gwe. Rĩu mwĩna Wanjirengei no bouncer ya ũrĩa ũngĩ. Ona ũtire bouncer ya mũndũ ũtire mũndũ ũtarĩ na guoya. Ithuĩ rĩ. Tũra mũndũ ihiga rĩake rĩake. Mũrathia mũkuĩte mahiga. Ambataima. Twakinya handũ rĩ Wanjirengei rĩ arahingũra bagi yake. Nĩ ũrekaga. Arekera gĩkuo kĩa white kuma mũtwe nginya kũgũrũ-inĩ. Arahana tarĩ mũraika. Ahana mũraika. Kwĩ mũkora ũngĩmwaria hana ũguo. Rĩu ũrahanaga ta wĩna guardian age. Na niĩ rĩ tondũ nĩ njũra gũthiaga rĩ tondũ mĩkora yoka ĩkuona hena mũraika na mũndũ no kũhũrwo nĩ mũndũ. Nĩ megwĩtigĩra mũraika ndakaura mambate nake. Mũrahanaga ta kwĩna mũraika na caitani. Mũraika? Caitani. Mũrume wako mũruma. Mũraika nĩ Wanjirengei. Niĩ na niĩ rĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ gũkĩra Wanjirengei. Wĩ mũru. Na thũgũno yothe nĩ moĩ. In fact to thũgũno
Sub-Sahara countries kuruka uguo. East Africa. Kenya. Ne moyes. Uganda. Kinya Somali. Moyes. Kinya Eritrea. Ani moyes. Ne moy gathe ni kokogi. Agesaria mundu ina hakiri. Makionania o. Makionania. Jabule kama na walikezo wake ndo nduguri. Nduguri ipasi. Professor. By the way, Professor. I'm a professor. Ndigakuthie. Ni wewe professor. Na wekureire haha. Ni professor. Na nikio ugwiraga ungikaigwa mathina maroka ri ukanjira. Rucio no kinya tukamadili namo. No riu ri wegucoka weke atia? Riu ndie ri. Uri ahuba ta muraika. O professor ahuba ta muraika. Na najia kwambata, na najia kundiga. Ndamura we tongoria. We hiukaga. No riu ndangiaririo. Tome kuno ni muraika. Haya na agithie ri tondu gikuo kiu giake kia hoiti moko ni maregeru ni kioko ni kirego ageka utarenda kumbuka ana tamuraika areka tarenda kumbuka gutire mokoro ngigukuhiriria ageka ndigitanda kumbuka Ijo thake irari ni thake riu ndareka athie ambate ndaimenya na nire ke huthira riri ugira ndire guta professor riu ta kupia ndai nako akaringithia thi ndige na papa bag riu ta igoti ndaringithia thi riu ta furana ndire kirute thiini ndaringithia thi shati ndaruta fethiti riu guko iguru ni empty watigo uguo ndacoka mugutho niguo ciothe ndacoka ndaruta mugutho ucio ngi ndijikira migutho iri to gutire kindu kingi njikiraga thiini ekira mifuto iri njikira migutho iri tondu no thio urarerere kwene wage wa gucenjia Gofia ethi igotire thi Sati na fethiti so wako igoro kwe goko kwe ni empty handed wacoka kianda ri ndacoka kianda wena mifuto iri madaba ruta iratu muguto wa mbere thi wa keri thi thiine ndio kirakoto kengi na kiwatho na kiundagitari ona ngore Dr. Irongo wa magego ni heritwo na makoria kiuria ane ke othogono tono thomeire ane ke othogono igweta kwa thogono ona kethi kwa ndagitari uikieri thoguo tondu thura tukoro twandikitwo guo ri ni kuona tondu twandikitwo tu ruthingo-ini ndi mundu angethi kwa ndagitari ni ona tunyamu twandikitwo ruthingo-ini ukona why should you suffocate tunyamu twandikitwo ndagitari ugire wikarage uguo ona tonie ni arome othe tonie ndeika aterere ugucoka ino kihana atia au acio wona magikira indo ingiri ni kurega watho wa ndagitari tondu watho wa ndagitari ni kuhuhia ni undu wa ku avoid suffocation na nikio wewe nyuaga mifuto na thiine ri zero tari we murata wakwa ukona mathina ma mwiri ndari eta orenagirirai no ndiere ndiagikara uguo awe free kamunyore gakwa ri ura nguo hau ugucoka winuke atia uguo ndirambata maheni muraika ndakiri mbere ndirambataga hana Sinjanthropus yeru ndio kinya thogithi ndore we magoro mathari rĩu mũkora angenyo noguo egwĩciria uyu muguruki amanya ndũngĩnyitĩka nĩ kũmonyoka ingĩnyitĩka mũndũ anyitagĩrĩra nguo rĩu kĩreke ngwĩre mũndũ angĩnyita mũndũ anyitagĩrĩra nguo ndũrĩ we nake caitani rĩ ndoĩ ndokeirwo nũ caitani handũ ha mĩkora rĩ twacemania na thigari igĩikũrũka Siore. We nguo ya mundu. Niti ya mundu. Halafu. Na shaitani. Mwete ki shaitani ni mũru ri. Tike. Maroka marahituka muraika. Uga shaitani tike. Tike. Shaitani tike. Yes. Shaitani ni mweke undu umwe.
maroka marahituka muraika mwaike thĩ matĩtũkana nake na ndanorio kĩũria mamuti mamu no menya no aromboka ngaraka ũguo mũcio na thigari nĩmetigĩrĩte mwathani gwĩtigĩra mũraika inacemania na nĩmetigĩrĩte kwambata inacemania na Satan maramweherera ũguo marehera niĩ maroka mangorete wĩ nguo ya mũndũ harau mena rĩ ndiĩ nguo ya mũndũ mena kĩnyamũ kĩrĩa kĩnyahunyu kĩnyahunyu ndaigua wazimu wewe toka hapa ndahũrwo gĩkĩ Tata Jessa. Tuone haho tareke tuoni nona haho taro haha mugongo haho marakuringire nginya na banga ni yaku njĩtagwo Wakarĩnjũ wa Ndeithi wa Kares haha mwĩna kĩhenjo original kana bazoo mwenyewe nĩ ndona kĩrema nona kĩrema nona ithe ndiakwĩra nguo wega wĩmũringe wega ũcio nĩ ũraborithi na kaĩ marakũringire nyahunyu wĩhanya atĩa ndĩmũrauga mũgũrũki ũyũ rĩ ahota gwĩka maũndũ mataramenye kũrĩa mareka gũkũ na ũndũ wa mbere ndũrĩ nguo na ĩmwe ndiĩ nguo na ĩmwe in fact no matue wĩna itirana ici ciana gũkũ Gĩthii rĩu niĩ ndĩrahũrire gĩthaka kana ũkoragwo wĩyo ndũ na itirana niĩ ndingĩteng'era ũtukũ ona hĩndĩ ĩyo ndĩrathiaga kahora tiga no hĩndĩ ĩyo ndĩrateng'erire rĩ niĩ ndĩrahũrire gĩthaka waringwo ũtarĩ nguo nao maranguthũra ng'ano uga nĩ ũtukũ akĩrĩ thaa thita rĩu harĩa ndĩrathire kũranga ningĩ ndĩracoka na kũrĩa marĩ na ngĩte kamakia arũme rĩu nĩ kanyamũ gaka getagwo kwĩrũ gakorwo gakirĩte gakaumbuka ũrakaranga ũkĩũra ningĩ ũrauhũrĩte gĩthaka wĩ gĩthaka-inĩ haya ndĩracoka na kũrĩa marĩ nao marora tondũ mareciria nĩ gwathũka agũrũki arĩa ahiũ nĩo ngũgĩrĩte rĩu nao marora rĩu mwana twacoka ruga bara-inĩ rĩ ici nĩ thigari rĩu ciĩ mbere yakwa ciĩna nguo niĩ ndĩ haha empty handed thutha nĩ kamakia arũme nĩko karagamba megonya guoko kwa left rĩu maikũrũke na kĩanda ta marathiĩ na reri mathiĩ Konjoa na hĩndĩ ambata rĩu na thũgũnũi ihenya mũraika nĩ aroneka handũ mũraika waku mũraika athire ndaigua mũraika akiuga mbu ekambĩ harĩa rũgongo wĩ wika kũrĩa Konjoa rĩu nĩ kwambata rĩu ũtarĩakĩambata rĩu nguo ciaku ũteire kũ cihatire ngũcietha ngĩinũka ũmũthĩ rĩu ngũcoka nĩndĩrainũkire ũtarĩ nguo no rĩu wega nĩ rĩrĩ ũngĩinũka gĩthaa kĩu rĩ ndũrĩ andũ othe metoro no ndũgeraga kĩhingo-inĩ ũgeraga kiugo kĩa ng'ombe kawaida ũkagera na thutha na gũkũ kiugo kĩa ng'ombe mama ya gũcoka kuone karinga gatirisha majagwa ndadĩrĩ kokoko ajo nikio rahigura uragutha ndici ndogera na gũkũ mbere tukuane Yamura maũndũ mesa ndigenda kũmwĩra nĩkĩ maũndũ mesa aranjĩra mesa nĩagũkĩra yathimura nĩarokĩra arahingũra mũrango arathiĩ araingĩra gwake arathiĩ gũkoma kaĩ mũndũ akomaga hamwe aca mũndũ akomaga gwake na mũtumia waku yathia kirite ũguo rĩ rĩu ngĩtindĩka mũrango ũguo nani tondũ ahingũra no gũthiĩ arathire rĩ gũtindĩka mũrango ũguo rĩu ndikĩrĩte kĩndũ he mũgeni ũkomete gĩtĩ-inĩ mũgeni nĩokĩra nĩarenyenya nĩmagwakia thitima nĩho ndĩramakire arĩrĩ mũgeni rĩ gĩtĩ-inĩ mũgeni gĩtĩ-inĩ akomete nĩ thaa mũgwanja rĩu nĩ thaa mũgwanja nĩwaingĩra Majagwa nake ndaramenya ndũrĩ nguo ndagire kumwĩra Majagwa things so bad Majagwa ndaranyita everything is empty ndaranyita tona ndĩrendaga ona ngĩingĩra ndakamenye no ndĩona ureke ndĩmwĩre everything is empty tondũ rĩrĩ
meciria make mahota gwiciria maundu mangi by the way ni riu no nginya ndimutaririe akigukorwo tare nguo na hena mugeni uria riu ni ri ndona iguthuka ri na ni ngukua ni limonia na mugeni ragire haria o kwa nguku chwa sama ethesa kwa nguku uraire kwa nguku riu ndaje niguo ndiramwitagira hau kayo taritha indi kwa nguku kayo taritha haka undu karamwirire arore niki riu niguo arokira anengereria ki turaria gacuka anengeria gacuka u aragatukuo ndaingira icio ni thacigana tigo tukuto ni kindu tha kenda na nuthu rucine guko ni twa discuss nacio kindu mathaa meri we kwa nguku ndi kwa nguku tha kenda ndio twa discuss nacio itona ni gukimboeka ona ruthangi kiigua toro ni ukumboeka nguo ya mundu na kio kiguiri ni kirona atiriri kana ni mundu raiya nguku kirakugero handu hari no riu Ngai ni mwega haria majangu okire ri ni niguo njukire ndecembia wega anengera tukua riu ni kuingira gwithamba guka wira kana ni gukoma ndathie gwa nyumba yakwe hana riri ni ya turumu tutatu waingira haha mbere ri murango uria munene wi harumu-ini nyumba nene ha sitting ni hori umugeni arakomete guoko kuo ri uri majango akomaga naha na ni hona thiini guoko kuo mothori ni riko na ni ngomagari riko niki riu guthi ngomete ri mundu akomaga gwake ni ngomete ri na gutire thitima ni kuingatwo kaniki kaigatirwo mbere riu ningi nake ndiguka anumite majangwa ni tondu ngeingira kuria tondu augire wai ndi kwina nduma ndaingira ihenya mugeni ndakegarure kuguru ndai ni kuguru ndaithire njikitie thuburi ya githeri manaria kio muthi ni megwibanga yakwibangitwo na rumu ithatu hena meini na riko mwana wa motho uria ungetigwa majangwa agikaga ati so majangwa akomaga rumu yake we nawe ugakoma riko riu riko riri ni haria nie ngomaga he gatanda gathirukiirwo ni itaruru na kuria thuburi ngicurĩtio hakinya ni maundu matama gwithamba uguo nja he andu thondekete uguo akiri makunia mana babu cianyu nĩ cia makonia nĩ makonia rĩrĩ he makonia mana ukahũra mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na tarĩu nĩ mega mũno gũtarĩ na kĩrĩa gũtarĩ kaingĩ niĩ ũtukũ gũtarĩ na tũtirĩ ciana nini kainde ndamenyete gũthiaga marigũ-inĩ ira karai uguo ugethambira marigũ no rũngĩ ona atĩrĩrĩ reke ngathi hau makonia-inĩ mana ũtukũ no ũthi marigũ no ũtukũ no mũthenya rĩ ũkwetha hau pakĩrĩa nĩ hakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo majangwa egwake ikakomaga gwake ũyũ nake nĩ kĩhenjo wĩ gwake nake kĩhenjo we gwake gĩthomo gũtirĩ ũngĩhota gũthoma gĩake miaka ĩyo aca gũtirĩ ũngĩhota gũthoma ona korwo no ende nĩkĩ ndenda gũthaka tondũ nĩ kĩagire o kĩrĩa ũgathaka tata wĩna omenya still reke ngwĩre tarĩu wahota kuona mũthenya ũcio tũrehete nginya macindano ma mbũri ciana gũkuo nĩ mbũri maria uraugaga ira ma Nyandarua maria ma Nyandarua na mbũri kũhũra nyororoka tarĩu niĩ ndĩ kĩhĩ nĩ nguĩtwo nĩ mbũri we wĩkĩ ndĩ kĩhĩ ndĩ kĩhĩ ndĩrauga na wĩciragie ta mũndũ urauga wewe ndakwĩra wĩciragie ta mũndũ no menya ũgĩũka gũkũ ũmenyaga ũraria na andũ tiũka ũgĩtuĩte haha ũraigua ngĩaria atĩa urauga wewe kĩ ndokĩnyitana ndĩrauga niĩ don't you think you are talking a person ndauga atĩrĩrĩ wewe kĩ niĩ ndĩ kĩhĩ nĩ ndaku haroneka tarĩ ndĩrauga ndĩ kĩhĩ nĩguo haroneka kayo urauga atĩa tũtigane na ũhoro ũcio andũ arĩa mendete thayũ wa ngoro na meciria mendete gũikara kũndũ kwahoreru
kuraya. Karibu sana tugithiaga na mbere. No cio muranegerania nake thimu-ini kihenjo tondu nginya moro ma thaa ithano ndunathikiriria no moko raikia guku andå na thimå ä rä a kwandäkĩtwo mama 3 ucio kuhuraga ni mama 3 nä manjangwa ndå makoragwo marä atatå ukoragwo na atumia hena magä magiri nä mama tu rä u andä macävä te so mama 3 ni manjangwa so manjangwa nä o kuhuraga thimu mama 2 nä magä rä na mama 1 nä wa kaumbä ki nä å rä kå må kå rå må no nä wa kaumbä ki wakaumbä no mutumia waku wa mbere wacoka wa må hikä rä ria na magä rä wacoka warä kä rä ria na manjangwa mama 3 manjangwa nä o gacungwa na nä guo arä må kå rå kaä aca ti må kå rå manjangwa ti må kå rå manjangwa nä agacungwa manjangwa ti må kå rå manjangwa ti må kå rå manjangwa nä agacunga manjangwa ayaroragä rwo kambä manjangwa na mä aka igana tika 81 reke nä ngå rora wega manjangwa rwo kambä rugano rå rwaku na atumia rwamakirie må thenya wa ira niä so muico thutha wa atumia yothe rä watigirwo na atumia atatå muico rä muico ndatigirwo na rä ndatigirwo ndaumire kå ndararä kå rä a kå rä a gå gwä Bungoma wacina inirå ndacina na wakia thara no nä twamå rutire no ndahä te wega ahä te kidogo tondå rä u ndauma nä guo ndacokire ngä ikå rå ka å guo gä ikå rå ka mwena wa Taita wauma Bungoma wathire kå hikania Taita ndathire ngä hikania Taita rä u gå kå nä kuo wonire magä rä aca ndamona juzi ngai rä nginya Taita wä na må tumia å ngä nä juzi Mtaita sasa ule alikuwa Mtaita etagwo atia nake etagwo Mlemba Ndau uyo sasa Mlemba Ndau ucio niwe nä må Taita mware na ciana umanyire twatigire wä na ciana 21 ni narä wa Undanyi ai Undanyi twaikaraga nake Undanyi nikuo rä u må hä yo nä guo ndanire haha wä ra å rä a ngå ruta tondå ndä kä hå ndä gä thomo githä ndä må ndå må thomu nä tondå ndirä na marwarä ona igu ndä må thomu ndirä na marwa nä maraga rä hä ndä yo nä guo ndathire kå u ngä ona nä ngå ruta wä ra gå kå må tumia å cio må tumia nä kä ndå kä a bata må no må tumia nä we wanjanå rire agä kwä ra ndute wä ra å rä kå kå u nyå mba rä agä coka agä komia kamakuti ndå kå ruta kamakuti kamakuti haha mbere agä komia å guo ni ngä oya karata ngä oya kä kotoni ngä andä ka andå makenjia gå ka wandä kä te kä daktari wa Kilimi daktari wa Kilimi Kilimi nä kä rä mä kå renga irä so nginya wä ndagätarä na ngeta irä mä mä aka 16 orä na customer nä mokaga taigana må thenya å mwe gamangä må thenya ta kä aga ciana ithatå na reke ngwä ra hä ndä ä yo rä ngä coka ngenjia gå thomithia andå ndå kå u nä rä u nä Taita ngathi na kanyamå karä gatangathaga gå gatangatho Kamero hamjamboni watu wa Taita Bundanyi nalivyo kwamba kuna shida homa ovyo ovyo unajua kilimi chako ni kimbaya adelele na kuna chakula usipe kwani wasikia ni nini anafikira mimi mwenyewe nimekuja kufanya nini kukata kilimi kuja kukata kilimi datini ya ginyathurire me ginyathuri muthuri nyakona kiremi ciana cia muthuri no hone kiremi ni makihonaga tari weta wena utinio kiremi na kihone mundu aheagwo ngara nyumu icinitwo ikaharura mumero athie kaharura watinanirie ireme miaka 60 yani ireme 60 datinanirie na ngihota guthomithia ciana tondu muthenya umwe wathukumaga mbeca ta cigana kiremi ni ng'ori so wena ciana ithatu muthenya umwe wira ciringi 15 eni muthuri kiremi ni ciringi 7 so thokomete muno na mbembe ngugura ciringi ya muthuri riu ngara ciakorwo igicina hare ngara ngira ngaire me haha nacio ngara hare ari
mutumia no kugarura aragarura muthuri arara ko kiremene gukona na thina uriku ndui no nginya umuiguithie ni murwaru niguo etikire kurengwo kirime niguo wone kiri orona agacoka gaikara no nginya umuiguithie ni murwaru kihoma giki kihoma gitarathira giki wina kio no kire no nginya mundu wothe amenye ndina homa daktari wa kilimi apitia kwanyu kesho tafadhali wale wanakatwa vilimi nikuta mumeazamia midomo leu ndakoraga ona gwe kundu ndathia riri outside catering ne kugata rĩu mutumia wakwa wari mutaitari aoka na mbembe icio nĩ tucinire rĩu athuri marĩte raini tana mahingũrĩte manua rĩu nĩ kakang nake mbembe na mutumia akwa no ekacia waga kũrĩha ndũkũneo mbembe athuri ana ciringi na mbembe no nĩ hake kĩruma omerorĩte nĩguo gĩthi kĩhonia harĩa nĩ ndaruta wĩra kahinda kanene mũno rĩu taita waingatwo nĩkĩ taita mutumia ũyũ rĩ akimenya wĩra tuikarangĩte rĩ nĩ kwarĩ na wĩna wathuri nĩ athuri o itũra rĩu rĩ tuikarangĩte nake rĩ akimenya kĩ mutumia waceraga no nĩ gũtirĩ ũndũ twarĩtie mwana ũngĩmũria thaa ici nĩ ngũkũhe namba yake mũtaitho ũyũ no tukuga atĩrĩrĩ tukuga tondũ nĩ ũhikanĩtie rĩ atĩ ndũngĩgeithia mũtumia tukuga tondũ mũtumia ndũngĩgeithia mũthuri ningĩ kũgeithia mũtumia rĩ nĩkĩ gĩacenjia rĩu thĩna warĩ kũmũgeithia maingĩ ĩni tondũ ahĩtũkaga ũkĩhĩtũka niĩ he kahĩ twarĩ nako getagwo Ali mautaga wĩra nako kana ka mũtumia ndikĩrĩ ithe mwaciarĩte mwana wa 22nd child rĩu mũtumia nake akangeithia maita maingĩ na mũtumia naraigua nĩwe kaba uga atĩrĩ akĩgera Hi Baba Ali, how are you? Uko salama Baba Ali? Sisi tuko salama. Leo nake rĩ handũ ageithio guo rĩ. Hi Baba Ali, wewe. Uko salama kwani? Shikamoo. Na nikamwambia sisiki. Ndio nani gũgũthũka. Hapana usiseme hivyo. Baba Ali shikamoo. Sitashika. Nĩwakaithio nĩ Jackson na Njathi Mwangi. Jackson Njathi Mwangi. Ũcio nĩ wagiri. Mwaki. Haya. Wĩkoo wĩna gacira. Jackson Njathi Mwangi. Acio nĩo tũkwenda. Tondũ cira cũ twaku twagũte ciana ũrĩa ũteaga ciana weciria rĩ. Tondũ so far nĩ ũtete ciana 23. Ciĩho. Ndũrĩ. Wĩna macira ma child upkeep. Child upkeep nĩ ũndũ mũna child abuse. Ogoti ũndũ ũmwe rĩ ati hau atirĩ cira. No ngoro hena abuse we na cira. Peter wako igwa nĩ akũgeithia. Mwĩtagwo Chege Kinyozi mũikia rauga iko ndani sana. Joel wako Mathore mwĩtagwo Jimmy Keru mwĩtagwo Gerard wa Homeland. Kama we ndamwĩra Gerard wa Homeland asante sana kuna harĩa Homeland no tũgeithĩrie Ben Githae hau. By the way na Sir James. Ben Githae arehagĩrwo cai na nduramu. Tondũ atindaga hau akĩnyua cai. Ndona kwenda athiĩte kũheana thakame. Mando achome. Ben Githae kwenda athiĩte kũheana thakame. Ũrĩa andũ mathiaga atĩ ũkaimũrutwo thakame ĩigwo. Andũ mũndũ ũngĩ akaheo ti atĩ nĩ mũndũ mũrwaru. Rĩu nĩguo athire agĩkomio karĩrĩ-inĩ ũguo. Nĩ mũndũ akomio karĩrĩ-inĩ no nĩwe yoete. Mpendwa. Ĩni. Ben Githae. Ũkanjia kũrora WhatsApp nĩguo thakame yume wega. Ũkambĩrĩria kũrora? Ũngĩrora WhatsApp wĩna gathimũ rĩ thakame kiuma rĩ ũgathoma WhatsApp na ũgathoma kũrĩa gũcoretwo matunda. Thakame nĩ yumaga. Ben Githae rĩ. Ĩkĩrutwo. Arutirwo kĩndũ kacuku ĩmwe.
Ndagĩtarĩ maugire mona cai mũtheri. Rubeni githe. Atuirio nĩ cai. Ndio ni Shiro Wazima. Shiro Wazima, asante sana. Shiro Wazima rauga atiriri. Mukawa wake wĩ chonjo. In fact aranjira atiriri kihiki sasa. Etakaithia ithe wa Waithira aka Kizangila mware ikia mokerathi ha. No muka na mbeca. Salimia Chef Dana wa Wairimo etagwo Shiro Wazima. Salimika sana mama. Nĩ tũroka hau ndona atigire kĩrĩa tũkũrĩa ri no nginya tũrengerwo sosa. Tũgecokereria ri. Sosa. Ĩni. Kuongererwo. Ũngĩrĩa ngima toni nyendete mũno ngima ya ndengũ. Nĩyo wendete? Ngima ya ndengũ nĩmĩendete mũno. Nĩyo favorite. Ũru nĩ korwo na kahuno ka ndengũ. Rĩu kahuno nĩ? Karĩa ũrũmaga komũ ga gũkũra igego. Karĩa gatahĩaga. No ngima ya ndengũ nĩ kĩndũ kĩega mũno. Na rĩu mũndũ angĩmenya atĩa kahuno? Nĩ ũrĩ mũthurĩre ũrĩa ũrathura ndengũ rĩ amenye kanyamũ kau komũ. Tondũ karutaga andũ magego. No ũkone gegethi. Nĩ ũgũkona nĩ makamenyaga mũndũ agĩthura ndengũ. Ũngĩigua nĩ warũma waigua nĩ wakanyũma ta kahiga gathi ũkamenya citiuma thure. Haya, kĩndũ kĩngĩ nyendete. Ngima ya mboco. Madondo. No, ti mboco ciothe. Yes, exactly. Ti mboco ciothe. Ũkarora nĩ mboco ĩrĩkũ? Rĩu mboco yaku favorite. Nona Kawairimũ. Kawairimũ nĩ karĩa gatunda. Geconjo. Nĩ wendete kawi? Hau gatirĩ thĩna. Nona gĩturu. Gĩturu nĩ kĩrĩkũ? Ho nĩ ta keroka rĩrĩ. Teroka ga pink hanini. Nĩ nene. No ti ta mwĩtemania. Nona mwĩtemania. Mwĩtemania hana atĩa? Mwĩtemania we ũngĩaga kwamba kũmĩruga wega na kũmĩtherũkia wega. Mwĩtemania. Na nĩyo ya hĩngĩcanĩtie maũndũ kũrĩa gwitũ thũgũrũ. Na nĩ kũrĩ mwĩtemania mũtu. Unena mwĩtemania mwerũ. No mũtune. Mũndũ wĩtagwo Gĩcinga rĩ kũrĩ ageni mokĩte gwake. Na nĩ mararaga. Kĩruga mwĩtemania. Ũcoke gũthiĩ atĩa? Akĩruga kĩ? Mwĩtemania. Warĩagwo capa. Ndũhĩaga na ihenya ĩ? Igua nĩ wahĩa? Thĩna nĩ? No igua nĩ wahĩa? Kĩihũrwo. Na ngima. Na ngima. Andũ makĩrĩa mwĩtemania. Wega no rwa mboco rĩ. We nĩ wanyita nĩ marĩa? Nĩ wanyita nĩ mararara? Nĩ ngugĩte ndũkanarugĩre mwĩtemania andũ mararara. Mũndũ athiaga na ũhoro ũcio wakinyĩra hau. Atĩrĩrĩ nĩ wauga Kawairimũ nĩ ũkendete. Wanjĩra gĩturu nĩ ũkendete. Gĩturu gĩ sawa. Wanjĩra ona mwĩtemania wĩ sawa. Ũyũ wakĩrĩa waiyo nĩ maita merĩ. So nĩ ũrĩkũ ũtendete? Nĩ mboco ũrĩkũ ũtendete? Kawai mwĩtemania ũyũ mwerũ. No ũyũ ũngĩ mwĩtemania ũyũ mũtune ũrĩa wakuhĩrĩra ngita Kawairimũ ũcio wĩ sawa. Nĩ ũĩ nĩ wengĩtagwo Roskoko? Roskoko. Ũcio ndirĩ gwitũ ndũmeraga. Tũgũra andũ mageretie kũhanda. Kũhanda Roskoko? Hinga gwitũ hĩaga wothe nĩ mba. No nĩ ũmĩũĩ. Njĩra-inĩ wahĩa na ndio tũtire. Ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ndagethire. Ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ithuĩ twaguo Kawairimũ. Aca. Gwitũ ndũmeraga. Gwitũ ngĩtuĩria rĩ. Tondũ ndirĩ ndaigua mũndũ wahandĩte. Arĩa akaigua nĩyo ĩ goro mũno. Ndiuga nĩyo ĩ goro mũno. Aca, goro. Kawairimũ ona nĩko kegoro. Roskoko nĩ onoe. Aca. Noe ĩtagwo rĩrĩ. Noe ĩtagwo rĩrĩ na Gĩthũngũ. Hibernating. Magagania. Gũikagio thagera igĩrĩ. Atĩrĩrĩ nĩ warĩkia na mohoro. Gũikagio thagera igĩrĩ. Andũ marũnganĩte rĩ. Thagera ĩmwe kauma mwena ũrĩa. Ingĩ mwena ũrĩa. Thagera nĩ ndũ na Gĩthũngũ. Thagere. Thagere na Segel. Thagere rĩ.
Thegere nwe thegere mundu eragwa anungata thegere ando mathimuraga morite agikuringika ku so maigatagwo ni munungo wa thegere ni wa thegere handu ha gwikia tear gas ni magasavogeti ni ona scientism andu ramekete scientism niguo mahote guthondeka gas ya guita maithori eno tear gas mathire makiruta thakame ya thegere magiethaga chemical karia gakoragwo thegere-ini getagwo karibari yes macio na mange maigire mukuhine guka Tia gasi thondeketwo kuma gwe thegere yes thakame ya thegere so thegere ni thakame yayo nunga thegere yes mauma ki multiply nethe thakame ya thegere gwicia thegere itagwo atia na githungu thegere ri segele ni ngokore horo cio na ti burkenge segere ni ngoro horo wa thegere ane beberu tondu thegere ni ri tondu sansi yo gwe ko ndari okuo ri ndui magerete nginya uria thegere ikwerurukwo ukaigua hatiri undu magicaria munungo riu onekire thakame-ini so kwe karibari Amondoga mukuyokete reke tukumenyithie Sunday na ya tariki 11 ndumo nene muno uharireirio ni andu metagwo Finsco Africa ndanyegenya ndio thita cia kinya ni aigua ndahuto rimwe tha igikinyire kani undu twari horo wa irio ni undu twari horo wa kanya mundu wa matatha ni akaigua ndahuto rimwe kwajona getha gikindu ni gya kwaraha ni nazi ni mathaa ma miaraho na gio turakienda ukoragwo giturugira thiko ici mathaa ma ranji makinya kindu thaa 6:40 ni itakire problem we sawa pambiriria rocio no twanjira njaje kumurugira uguo mundu haria muthenya ora ndona muri ahuti yes no rocio ni Wednesday hena andu aingi muno mena mateta ndenaga problem ndenaga thina na muthuri ucio we ko studio ndamuthikiriria ndiraigua ni mugi ndio ndo mathikagiria uge wa mundu nginya maragwita professor yes alright so ndamera maikie ciuria ciao o mundu na kiuria giake muthenya wa rucio ruru rakia ri igithie kwihanda kindu thaa 5 uguo ri professor tumacokerie ciuria oro ko wina gathina karia winako ka muturire umacoti othe mundu hake ucio uria ke ukarikia ni ucio ukarikania nake nike hena kaundu kangi maragweta githomo giki handu hakiurire tondu igua hethu gituike ni gaguteithia mundu na tondu muthikiriria niwe utumire uke ri no atumire njuke na guku hena kaundu kangi maragweta muno ndikare ko maragweta na nikegie thugunoi pasi gakuria pasi koure Arau haha rocine ungithikiria Kissinger ri mena njogu wa Njoroge kindu thinacara na nuthu ri makoragwo magika atia makoragwo riri ni makoragwo makimenya horo wa riri wa magaikara makauga atiriri bururi wa ikara atia makauga reke tuone ngatheti ngani uri rauga makamitariria wega tuone ngatheti uri rauga makamitariria wega magacoka haha ri so githaa ya kuma kindu thinacara na nuthu ri njogu wa Njoroge na Kissinger ri niki mareka kumuramura ngatheti makamuramura nie ndathikiriria ground ri ndio nie matu maku kuratuika thogono ipasi ni mukoragwo naki ni kore ngatheti etagwo wathio atia yes timaheni wathio atia thogono express what do you mean yes ni kore na ni koragwo na mundu ria mwandiki njorua etagwo kamundu ka ngatheti na reke kaume wodi ni karwaru kagothetwo ni ndurume January 16 karigirwo ni ndurume kuma January gatwire wodi karigirwo ni ndurume kamundu ka ngatheti ni kaumire kauma ri karigwo ni ndurume ri ni gucungaga gakiandika ngatheti ndurume kiona tari gukamemia tari kumemia karamemia ndurume kauma ne kaumire na ruo ruingi muno dakimana ruo ruingi muno kona ndurume uyu yakaringira ndurume ri ku ndire kwandu kauma akio no nginya kerehirie agikora ndurume ria
Riu kena banga na riu andrume ni ene kena banga kamundu ka ngathĩti nĩ kaguthwo ndrume agĩũka ũguo ĩgatica rĩa mbere ĩgĩcoka na ndĩ ndrume ĩna hĩa ĩikomete ũguo ĩcoka ĩgatica rĩngĩ akĩrwo kamundu ka ngathĩti erahe ndrume ĩrĩkũ nĩ ndrume ta ici cioria cia Uhuru one former president yani ndrume ona nyamu matangi nyamu ĩna kiro nyingĩ na kiro wega ũguo nyamu ĩna kiro ta cia Kissinger kamundu ka ngathĩti rĩ na ndrume magũtwarana atĩa na ndrume ĩyo rĩ nona nĩ hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa ĩno yuma na hĩa rĩu ĩgoka kwĩrĩhĩria haya Mrs Ndrume rĩ Mrs Ndrume rĩu no ndrume ĩno yarĩ na mwatĩ ndrume nĩ married ndrume nĩ married ona mena siblings tondũ harĩ na kori hau koguo nĩ family makĩrana atĩrĩ tũguthũra kamundu karĩkũ kamundu ka ngathĩti kamundu ka ngathĩti makiuma kamundu ka ngathĩti thutha reke gateng'erio ndrume ĩno rĩ ĩno husband rĩ ĩno ume-ini rĩ ĩkĩrwo nĩ wife horera gaka nĩ ngũringa ndĩika gakĩguthũrwo nĩ mwatĩ rĩu gakĩguthũrwo nĩ mwatĩ nĩ mũtumia wa gakĩringĩrwo haha 44 agaikio kathoi gaikio rũgiri igũrũ gakĩhata thĩgĩngĩ-inĩ ũrĩa ũngĩcuria nguo Gatongoretie kwarĩte na mbere onake nĩ Mrs Ndrume ĩgĩkanyitĩra wega haha gĩthĩra 40 kagaikio gagĩthiĩ rũgiri-inĩ gagĩcurio ta nguo rĩu kuma hau rĩ rĩu gacurio ta nguo rĩ ũmenya rũgiri rũrũ rĩ rũthĩngĩ rũrũ rĩ nĩ rũkahinyĩte nda mũkonyo gĩtarũrwo na gatarĩ gatarũra mũkonyo to nĩ thĩgĩ gaitarwo hau ũguo rĩu gagĩcokio wondi gatwarwo wondi rĩ gagĩtumwo wega nda harĩa gatarũrĩtwo nĩ thĩgĩngĩ ũguo gagĩtumwo wega na akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu nona ũguo ndũrautuma ndũkohũnĩrĩrie tondũ rũa rwa mbata guo wahũnĩrĩria mũno rĩ nĩagũtarũka rĩngĩ so karĩe kidogo at least rũtumo rũhone gũkĩgĩa pate ya ithinga mũigai wa Njoroge ũyũ mwe Mugai wa Njoroge rĩ niwe Mugai wa Njoroge nĩ mũini admin na nĩ admin na Mugai wa Njoroge nĩ amwe arĩa thondekete family family yake yarĩ na thĩna unaona ũrĩa mũkoraga thĩna kũgiana na mũtumia kũgiana na mũtumia so Muigai agianaga nao kũgũthũkia family yake yani ũkorwo wĩkĩhũngũio gĩa family nĩ ndutĩire family ĩyo wĩra mũnene mũno na rĩu wĩ caba mũndũ ũthikagĩrĩria family uga atĩ mena gathĩna mũciĩ na ngamuona in fact kondo gwĩtagwo Kiambu rĩrĩa ararĩ na mĩaka 25 rĩ akĩrĩ hakwa haha na salama kabisa turakĩrĩrĩrĩ twagĩkũngũĩra mĩaka 25 kũrĩa Kiambu ithuĩ tiguo kũrĩa twarĩ Gĩthĩka tũgĩũka nĩ mĩaka 25 kuma nĩkĩ akĩte nĩ ndũ ndirikanaga nĩ akũnjĩra nĩkĩ Muigai wa Njoroge mĩaka 25 nĩ akandirikania no ndarikania nĩ aru kuma nĩ ngũria haya ira gũtirĩ rotangĩruta in fact akĩrĩgua hagĩrĩire we harĩa racinĩra nyoka yaku rĩ ndũhatambũre arĩho na still ũkĩrutaga wĩra ũcio ongo nĩ ta andũ acio ndauga mabeste mũingĩ matinagia mĩtura kahiũ ga gũtinia mĩtura rĩ mararamie tondũ no menya thimagĩrwo na kahiũ ũrĩa gakoma ũguo kahiũ karũgamĩte ũguo ithe ti gũtinia karatinia wagakomia ũguo rĩ ĩyo nĩ ng'ori nĩ ikũmi gũtirĩ mũtura wa ng'ori rĩu magetha kahiũ gaceke kaigana mbairũ wakomia ũguo rĩ ũgũtinĩrio kanini
So magiararamia kahiu akorwo gekanene kana macarie banga. Ũngĩka ũguo banga rĩ ũkũneo mũtura ũhana tawa hakuĩ nuthu biti. Nĩ mũnene biũ. Ũgeka ũguo na banga ũgatimirwo wanakorwo nĩ wa 15 kana makiendie 12. Ogo ti ũguo mũkanyita na thuri 10 mũkaneo mũtura ũmwe mũkaunanĩre mbere. Waigana mũkaunanĩre mbere. Ona ũtuĩka kũkĩrĩ ũkũrũma mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Tũmaratumaga atĩa? Marari acha mara matirĩ thĩna. Marotinagĩrio rĩ marotinirio ma 50. Mara ma 50. Kana mara ma kĩbaũ. No nao magĩgũtiniria mara ma 50 kana ma kĩbaũ rĩ matiga gũtambũrũkia. Ndwene ta mũkwa. Matigatambũrũkie. Magatinagia wĩ mũthiorore o ũguo. Ũguo wĩ mũthiorore. No na nĩ maingĩ. No angĩtambũrũkia rĩ tũkorwo twĩ tũnini. Tondũ mara ma mbũri nĩ manene. In fact me hakuhĩ kũigana ma mũndũ. Mbũri ĩmwe? Ni mara ma mũndũ rĩ. Korwo nĩ tarũ nĩ tuge mara ma mũndũ makorwo nĩ ta mũberethi wa maĩ. No rute maĩ Roysambu nginya Keno. Njĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Intestine. One. Kuma Roysambu nginya Keno mara ma mũndũ. Magĩtambũrũkia. Korwo nĩ maĩ maragera hau no mature maĩ Roysambu matware nginya Keno. Mau nĩ mara ĩyo nĩ thaithia mara ma mũndũ. Na nĩ ngũthi ngĩgũthomithagia mũndũ. Ciega ciake. Mũndũ wĩna birthday. Mũndũ wĩna birthday? Nĩ ahingũrĩte WhatsApp? Aca. Francis Atwoli. Nĩ tokona na ugire? Tokona nĩ akĩrire andũ? Ena birthday mĩaka 73. Karĩ mwanake. Nĩ ndauga nĩ mũkũrũ. Hakia mama yangu. Mushanzi. Francis Atwoli re. Akina birthday mĩaka 73 ũmũthĩ. Nĩ mũrikaguo? Ũcio nĩ mwanake. Ndauga atĩa. Si akĩrĩ mwanake. So nĩ mũriũ. Rĩu ũcio akĩrĩ mwanake. Mũrũguo. Nĩ first born. Ũcio na korwo nĩ ũrĩa korwo nĩ andũ manjĩtĩkia ũrĩa njugaga rĩ. Ũrĩa ndĩrenda andũ maikare rĩ. Ona angĩkĩandĩkwo kwa Jesse. Karangĩre ũũ. Na kwa Jesse ona ndĩranindwo atĩ kũratha mĩkora na no thauti. Shenzi nyinyi. Mũkuya Maina nĩ aroga. Acoka uge andũ kĩhĩri gũikio ngono mũrũrũngano-inĩ. Ũyũ wĩ Nairobi? Ũcio wa Nairobi. Arĩa ukuga maikirio thegere. Arĩa mguga maikirio thegere rĩ. Rĩu handũ ha thegere rĩ maikio ngono makore thegere thĩinĩ. Maikio ngono. Gũikio ngono na Gĩthweri ũngiuga atĩa? Nĩ kũnyitwo na Gĩthweri. Na gũthigwo. Gũikio ngono na Gĩthweri ũngiuga atĩa? Niĩ ndingiuga. Niĩ ndingiuga maũndũ mamwe. Tondũ niĩ kĩhonoko gĩakwa rĩ. Niĩ kĩhonoko gĩakwa rĩ. Tige gĩgĩcambicũku. Ndũngĩhota kuga gũikio ngono. Aca. Kuruco. Mateka. Agatwaria na andũ maigana ũna tũrĩkia tondũ rĩrĩ. We mũkuĩre tũgwetereire thaa 7 ũkunje urushwe mateka. Waikata kũigĩnyita na kidogo. Na matũgeithĩrie rĩ tondũ na kũu gĩcagi mũthuri wĩtagwo Mũhĩndĩ Exhauster. Yũrĩa nĩ arũgamĩte na kũu. Agi makĩmũrega. Makiuga matigũthura mũthũngũ. Maugire mwerirwo atĩrĩrĩ. Auga hei kura. Kero na macoka makabe ukagua maheanĩrĩra. Arata akwa mayarĩ erĩ. Harĩ wetagwo Fauru. No cio getagwo atĩrĩ na Mũcemi. Tuga atĩrĩ. Tutigũcokia mbemberu. Wathani wa mbemberu. Ndũngĩcoka. Mũhĩndĩ atĩrĩ kura ciake hau. Tamaka. Na nĩguo arĩ na kĩoneki. Monaga hana mũthũngũ. Akima arĩ na kĩoneki. Mũhĩndĩ Exhauster. Akiugĩte kũu gothe Gĩkondi na Nyĩrĩ yothe. Gũtirĩ kũndũ atekũneana rori ya Exhauster. Mũciĩ. Aheanaga mũciĩ. Mũndũ ũcio ndona arĩ na kĩoneki. Makĩmũrega. Mũhĩndĩ Exhauster rĩ.
itwa tugeithirie Mofam Kamau Mofam ina toithie Kamau Mofam na mundu gwitwo riri Kamau Mofam na muraya witu na Shuma wa Shuma Refrigeration John Cena na John Cena kane muhitania John Cena hare muhitania na John Cena John Cena twahitanirie no ni amugeithie ni amugeithie hare Ellis ona hare akiganjo handu hetagwo Ellis agwe tukihitania John Cena ni mukirwa tutire twarwa na John Cena no mwarwaga nake John Cena ri tutire twahitania na no mundu ria twarwaga nake retagwo etagwo Hiram Hiram niwe twarwite nake ni ndamahurite ni marumite nyambatitie riri ndina kiria twina tumwana tungi uguo turutite shati nona ithu turutite shati ithuothe twina tuhe tungi uguo tukuite mbito cia guthi gwaka riu kuria rugongo turutite kuria kianda hakuhi na rami mithugunui ni kwambata tukuite mbito tukinegenaga riu nake Hiramu ri riu akia ni twari na ihe nyingi twari ihe ciari kindu 16 mwari we na ihe 16 mwari ihe 16 mwari ihe riu no ni ndari muthuri tonda matwarite ihe icio imanjoithie kimbito nike mwekaga tonda gwaka nyumba imanguithie mbito Hiramu guthathia riu tukuite mbito gutwambatite ri Hiramu ri agitugeithia kihuru ceru akiuga muriaga ihe From Jamaica, land we love. Just you have your own style.